Kilomita nini kuma mucini wa Naikuru werekeire mwena wa Subukia ni kuo tauni ino ya mairo 6 iri kuria wagi wa thitima wehereirie na kunina mweri umwe riu na gutiga ahuri amwe a biacara mahingite biacara ciao. Maninde murakarugo gututire thitima jitete irio mawira gutire riu ona ndiraruta nginya kaganda karia ndirendia mutumba gagoka gakaheana ke guku tondu matirathondeka TV aria ange matiraruta wira wa saruni na njinaga guku haha Star na twina thina muingi mundu ni undu wa thitima o muthenya ndihagira ciringi gibao ta uria ndirahuthira na thimu no ndicajithia nyama ndingeiga fridge tondu ni iguthuka. Aikari aya maugite inyuthi ithei saruni gatagata-ini ga biacara ingi ikoretwo iri hinge guku nao ene manyumba makiuga kombori ni mathamite kumana na wagi wa thitima ndeto iria ni hathara. Riu guku nginya kombori ndire ni mathamire othe ni muborwo haha thimu iraborwo gwi tenanti tugucoka turi ndui na no muroka kunjira ndihe taxi ri kuna nyumba itiri andu. Imagine uko na customer anataka TV ama anataka ufa, inafaa umtestie aone kitu ni mzuri ndiye aende nayo. Kama una stima hauwezi testia huyo customer na atakataa kununua. Ciana ciakwa ciakakigeranio matina utie thitima utie thimu maro indo masachi matingihota gucatura thimu no twaire gwa charge. Gukiri ugwa aikari aya mari na ikaya kuri thirikari nene no tongoria wa gicigo mbunge kia Bahati makiuga mageretie gukaya indi matoire matiragirio muthenya wa gucokerio thitima eno riu makiuga ni manogete. Nikamzoea wametuzoea kama ndi transformer itutoshi wakuje watuwekee transformer yenye iko na adabu. Ngiribotera Inooro TV kuma mairo 6 Bahati thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.